Ngai TV. Wi wa goro na wi wa bata nikio tugwitagira tukenete maundu maria makoragwo magithie na mbere thiini wa kanitha wa Theophilus Church. Ihinda-ini riri ndina gikeno ngigwitira mahoya ma mweri 3 mweri wa 4 mwaka-ini uyu turi. Mahoya maya magakorwo magitongorio ni Archbishop John Githire na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya o harĩa Ngai agatuhotithia. Mahoya maya nĩ makũhoera wĩra wa moko maitũ, wĩmũnyite ũgeni mũno mũno makĩria na ũgĩũka thĩinĩ wa Theophilus Church umĩte mwena wa Nairobi nĩ ũkahaimba ngari ya Githurai 45 ĩkũige Githurai 45 hau woe ngari ya Ngomongo njatha-inĩ ĩkũrehe o mũrango-inĩ wa kanitha. Na umĩte na mwena wa Kahawa West na mwena wa Kiambu na Kikuyu mĩena ĩyo na Limuru ũgũka ũhĩtũke Marũrũi uge ũigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo na hau nĩ harĩ na kĩbaũ kĩa Village Inn Road. Wambate na maguru ni uguka ukore kanitha wa Theophilus Church kana were arata a boda boda makurehe nginya thiini wa kanitha. Aundu mwe noguo umite mwena wa West ugoka uguo hituke 44 Githurai 44 uke uigirwo oro hau stage-ini ya Ngomongo. Guka gwaku ni kwa bata na ni gugakenererwo. Ngai akurathime. Thiini wa ibuku ria Johana 4 kwambiriria muhari wa 23 nginya muhari wa 24 Jesu Kristo akiuga ati ihinda niriroka ona ihinda riu nirikinyite riria Ngai we mwene agukorwo agicaria andu aria mari muthathayagia na roho. Nikio murata wa Ngai TV turi kurehagira tabarira ya dia-ini ndiku cia guthathaya iria iri gukinyagirira o kuma muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano ciihanda wega thaa 4 cia rucini oro nginyagia thaa 6 cia miaraho ukireherwo ni nie mutungatiri Bethi wa John. Nitugie kiriko gia guthathayagia Ngai kuma uriku-ini wa ngoro citu twi hamwe. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndimamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya malala salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene
iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku neo marari anene athi, amu ndurire ciothe nĩirahetithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno. Ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mitambo-inĩ ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Eno ni Murata wa Ngai TV. Kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritha mayo ahũrirwo na mĩtĩ.
agĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Kaine kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno ona araika kũu nĩ makambĩrĩria kũinaina nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe
kuthina kuruta cira na kĩoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩ atongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe nĩ atongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Turagana minoga Mwathani wakwa baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene tũtiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru muthenya wa kinya wa Mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru Mwathani wakwa thĩna no tawe wĩinĩ aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma
kindu twetereire wira wa roho kirie guthira ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre
Ngai mwene thayo na mwene riri ona mwene gikeno nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai ũikaranagia na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũgatũmenyerera ona ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa riri waku. Ũnene waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ na nĩ tũwonete. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũtigithũkania na maũru mothe marĩa mathugundĩtwo nĩ Shaitani. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono. Ngai wakwa mũnene wa nene nĩ ndakwĩnyihĩria na ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara na kũrĩa gũtatoragio nĩ ũru wa thĩ. Nĩ guoko kwa ũhotani nĩ tondũ nĩkuo Jesu Kristo ũikarĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengerana harĩ we nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere. Na Ngai wakwa mwathani wakwa, ciugo iria maria cia gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, ciugo iria maria nĩ tondũ wa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ, ciamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ona arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ, no ũnene waku nĩ mũingĩ na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ndakũnenehia mũno mwene thayũ na mwene gĩkeno. Ndakwĩnyihĩria mũno, we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, we ũhotanaga mĩrimũ-inĩ na ũkahotana mathĩna-inĩ marĩa maikagio nĩ Shaitani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire mĩtino-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Twagũcokeria ngatho Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ na nĩ tũrakwĩra wĩ Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie na tũkũnenehie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, ingĩ irĩ kũraihu ma na ingĩ irĩ kũraya ma na ingĩ irĩ gũkuhĩ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũtũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũhatĩrĩrio na tũtikũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ nĩ ũtuohorete na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitĩre mũtharaba igũrũ. Ũratũtoranĩirie mbara nditũ mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũratũrũĩrĩire na ũratuohora ũthamaki-inĩ wa nduma na ũratũruta kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa Shaitani anoha thĩ nakĩo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cioho ici ũtuohorete. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ihumo citũ, ũgatũtigithũkania na ndĩra citũ na mĩhĩrĩga itũ, ũgatuohithania na nyũmba ya Juda, mũhĩrĩga wa Daudi, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ ũtorani ũrĩa ũtoranĩirie ũtũũro witũ naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie atumia aitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie ciana citũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ athuri aitũ nĩ ũmatoranĩirie. Nĩ tuonete wĩhokeku waku, we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũtũtoranĩirie biacara-inĩ citũ, nĩ tuonete hinya waku. Nĩ ũtũtoranĩirie mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga na moko. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhotanĩra. Nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire na tugĩte wĩ hinya na wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku.
twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie kwambarario nĩwe na kũririkanwo nĩwe na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani. Kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ ciaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe twĩrĩgĩrĩire na nĩwe twĩtĩkĩtie mũno, na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na tugĩte nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie na tugĩte wĩ mũhotani, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũtugi waku ũrĩa ũtuganaga naguo nĩ mũingĩ, ũnene waku nĩ tũwonete Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, twakũhoya cokia mahoya maitũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũkĩmenya nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũhoti na nĩ maiyũrĩtwo nĩ hinya, na nĩ matũmenyereire Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, na nĩ ũkenaga ũkĩgocwo gũkũ mũhuro wa riũa na ũkĩambarario. Tũteithie tũhote gũkũgoca na kũinamĩrĩra mũno na kuga wĩ mũtheru na nĩwe mwene hinya. Nĩ thengiũ Roho mũtheru wa Ngai nĩ maũndũ marĩa ũtũrutĩte na ũtũthomithĩtie. Roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtugi waku reke ũthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa matarĩ ũmenyo nĩ mekũgĩa na ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ na thayũ nĩ mekũgĩa thayũ, na mĩnyororo yothe ya Saitani nĩ ĩgũtuangĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maitũ nĩ ũmamũrĩte na ũkamatheria, mĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtheria, meciria maitũ nĩ ũmatheretie mũno na nĩmĩ citũ nĩ ũcitheretie Ngai wa igũrũ, tũkwario maũndũ mega marĩa moimanaga na kũrĩ we. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ kĩgongona kĩama, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ wega Ngai thayũ witũ, nĩ wega Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ harĩwe ũtukũ wa ũmũthĩ, twĩ harĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, tũrĩithie ona mahinda marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ gũkoma na tũkerigwo. Twĩtigithũkanĩtie na magongona marĩa mothe marutagwo rĩrĩa kwĩ nduma, tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, na tũgetigithũkania na maroho marĩa macangacangaga mahinda marĩa andũ makomete makerigwo, maroho ma gũikio kuma kusimu magoka kũgia ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twamathĩrĩria gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho marĩa maikagĩria andũ aku moimĩte tũbũri-inĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, twamathĩrĩria makome na matikarahũke, nĩ tondũ kũriũka kwa andũ aku ti gũkinyu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe moru ma Saitani, na tũgetigithũkania na wĩra Saitani arutithagia andũ rĩrĩa makomete makerigwo. Angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ makĩrĩa na makĩnyua, twĩtigithũkanĩtie na maruga ma ndaimono, twĩtigithũkanĩtie na nyama cia Saitani, twĩtigithũkanĩtie na irio cia ndaimono, tũgetigithũkania na ũnyui wa indo cia kũnyua wa ndaimono rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Twĩ moko-inĩ maku, we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ũtũũro witũ nĩ tondũ nĩwe twendete. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũĩ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, na twagũcokeria ngatho na tweiga moko-inĩ maku, tũmenyete mbara cia nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra, na ũru wothe wa Saitani ũrĩa arahũraga rĩrĩa kwagĩa nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra na nĩ ũtũhotanĩire. Na tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũgahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Saitani
hĩndĩ mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩria kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Igongona Jehova muonia Ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Tanzania kuna ataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Tanzania kuna ataku ũmere methare.
Sodomu na Gomora. Athoni na Rata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Arata a Ngai mũrĩega. Ibuku nĩ rĩa Mathayo 7:7. Hoyai nĩ mũkũheo, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Mweri wena tarĩki 3 nĩ tũramwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo ma o mweri thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njathainĩ, Ngomongo, Marũrũi. Nĩ woka nĩguo tũrathimirwo mawĩra maitũ na oho tuohorerwo mawĩra maitũ. Uko karibu sana na tugatongorio ni our Archbishop John Githiri kuma thaa 1 cia rũcinĩ nginya harĩa Ngai witũ agatuteithia. Karibu sana. Maraki 3 kamuhari ga 10. Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka.
muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite. Gicunji giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981. Magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Eno ni Murata wa Ngai TV. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarĩra.
uria mwega ni uria uruagira uthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Agĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ na mwĩke maũndũ mega motugi wake. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli
tukiririkanaga kuria haria twakinyitie na uria uhoro utariĩ na uria uhoro uhana. Ũguo ngakena na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13 tũthome na tũigue kiugo kĩa Ngai. Ngai wĩ mũtheru na wĩ mũigua tha, ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia na tũkagarũrũka. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno gũkorwo ndĩho njĩra-inĩ ciaku. Ngai nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ, nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ Ngai. Ngĩaria mũgambo waku, reke ũhotani waku wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ kanya nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ igo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩ ũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ.
ndaguthaitha ngwenda umenye kwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwatinda atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani? Atirĩrĩri bũrũri mwatinda atĩa? Mathano ma wĩra wa Jehova mwatinda atĩa? Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Niĩ ndatinda wega na ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani na ndatinda hithĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai amwĩkĩre hinya na Ngai amũhotanĩre. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na nĩ tũthomete wega ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ wega nĩ tondũ kũrĩ andũ marathiĩ na mbere na kũrecommend maũndũ merĩ matatũ ma ibuku rĩa Ezekieli na magakiuga one matuĩte matua ma gũtũrĩkia rũthingo, na nĩ harĩ comment ĩmwe tu ĩrangenirie, ĩranjĩra nĩ wega tondũ maũndũ maya mũkoragwo mũmaiguĩte mbere na ũkoragwo ũmathikĩrĩirie na ũkamaigua. Ũguo no kĩgerera mwaki-inĩ ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo nĩ ũkorwo ũkĩmenya nĩ gũtũrĩkia rũthingo. Ũndũ ũyũ ũkoragwo umanĩte na kũrĩ Ngai tondũ nĩ kiugo gĩake tũthomaga. Ũguo nĩ gĩtwaranaga na mahinda na mathaa, na nĩkĩo wonaga kwĩ hĩndĩ twĩkĩranaga hinya, kwĩ hĩndĩ tũmanagĩrĩria, kwĩ hĩndĩ ya kũribiuku andũ, tondũ ũrĩa Roho wa Ngai atũteithia. Na wa mbere nĩ ngatho tondũ nĩ mũtuĩkĩte atirĩrĩri bũrũri ega na ehokeku, ndĩkuo kana itarĩ kuo. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ndĩnyihĩrie Ngai mũno na ũgatũma nyone ũrata ũrĩa tũrĩ naguo na Ngai nĩ wa ma na ũrata ũrĩa tũrĩ na inyuĩ nĩ wa ma. Nĩ maũndũ maritũ ona gũkorwo nĩ waingĩra thĩinĩ wa repeat na nĩ ũmĩiguĩte na ũgakorwo ũkĩ-understand ũndũ ũngĩ. Ũguo nĩ ũhoro mũhithe na nĩ harĩ hĩndĩ ikinyaga ngeciria matu-inĩ gũgakorwo kũhana atĩa. Tũgĩtũngana na inyuĩ na tũtioine tũwaine runi Ngai-inĩ tondũ jika nĩ ũreciria hihi tangĩ ta Jesũ egũka tũtarĩ tũramenyana, tũtarĩ twatũngana, tũtikariganwo. Na tondũ ngoro yakwa nĩ mwendete na nĩ mwĩciragia mũno na nĩ wendo mwega wa Ngai, nĩ njĩraga Ngai ngwatanĩro ĩno ĩtũre, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno na ũgakorwo wĩna ũritũ mũno. Nĩ hwaiti ya kĩnda kaoka nĩ kamerera hanĩte ndĩna hwaiti matũ, kangũrire mbuĩ matũ Mwathani wa Isiraeli.
ngwendaga kwaria o ũhoro mũhũthũ wa kũguũrĩrio nĩ Ngai. Ngai nĩ aguũragia maũndũ marĩa mahithe. Ngai nĩ atũmaga andũ ake mone cioneki. Na Ngai nĩ atũmaga andũ ake marote. Na hau nĩho tũrĩ. No thĩinĩ wa Ezekieli 13 nĩ tũgũthoma maũndũ maigana ũna. Tũmenye maheni mahũthĩkaga nĩkĩ ũguũrio-inĩ wa Ngai harĩ mũndũ. Mũndũ ahenanagia nĩkĩ? Ariũ na ithe witũ, ndũkanahenanie nĩ ũguũrĩirio ũndũ nĩ Ngai atakũguũrĩirie. Ndũkanahenanie. Ndũkanahenanie. Nĩ wonete kĩoneki ũtonete. Ũndũ ũcio rĩmwe ndĩwaragia ngorwo nĩ hinya. Ngaigua nginya hinya wa na thĩinĩ wa mwĩrĩ gũtirĩ. Nĩ kũmaka. Nĩ kũrĩ andũ Ngai aguũragĩria maũndũ ũrĩa marĩ. Na nĩ kũrĩ andũ matonaga cioneki cia tũhũ. No we ũngĩkorwo ndũkinyĩtio level ĩyo nĩ Ngai, ndũkanahenanie. Ona ningĩ korwo ndikinyĩtio level-inĩ ĩyo nĩ Ngai, ndikanahenanie. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩgetha andũ metigĩrwo, aingĩ mahenanagia na Ngai. Nĩgetha andũ mone itĩ, aingĩ mahenanagia na Ngai. Nĩgetha andũ kanitha ũingĩre andũ, aingĩ mahenanagia na Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha andũ maiyũkio, aingĩ moigaga nĩ maguũrĩirio. Na ũndũ ũyũ ũrandĩra na thĩinĩ. Rekei ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church, mũndũ ataguũrĩirio nĩ Ngai ndakanahenanie. Tondũ maheni ti ma Ngai ũrĩa twendete. Maandĩko marerwo Ezekieli akĩirwo ratha mohoro ma kũrũithia Isiraeli, anabii a Isiraeli. Na nĩkĩo ndĩ haha. Ndiũĩ na ndirĩ ndaigua, no ngĩetereire hihi mũndũ ũrĩ warota kĩroto kĩega gĩa thũ yake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hĩndĩ
Andũ aingĩ nĩ twaririe maũndũ maritũ mũno na nĩ tũgũthoma. Ngĩkwĩra kwĩ hĩndĩ twakoragwo na mũhunjia ũmwe na ndũmĩrĩri iria neagwo nĩ cia kũrĩa tũrathiĩ tũkarĩa na tũkanyua na tũkaheo tigiti. Nginya mũthenya ũmwe ngĩmũria atĩrĩrĩ, ĩko ta neagwo ndũmĩrĩri cia mũndũ ta ng'ania. Akĩnjĩra hau atirĩ wĩra, akĩnjĩra mũnabii nĩendaga kũndũ ekũhota kũrĩa hũne ahota kũrekererio nabii. Nyuma niĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Ũguo nĩguo ndamwĩrire. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 13 kwambĩrĩria 1. No ũkĩririkana nĩtũthomete nginya harĩa 7. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ratha mohoro ma kũruithia anabii a Isiraeli arĩa marathaga mohoro. Wĩrĩa acio marathaga mohoro ma ngoro ciao o ene atĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, he, kaya anabii acio akĩĩgu marĩ na haro-ĩ, o acio marũmagĩrĩra maũndũ ma roho mao o ene na matirĩ ũndũ ona ũrĩkũ maguũrĩirio. Atĩrĩrĩ we Isiraeli, anabii aku matariĩ o ta mboĩ cia werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ matariĩ o ta mboĩ cia werũ-inĩ. Mbũĩ-rĩ, ta njĩrai mbũĩ ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Mbũĩ ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Bwana asifiwe sana. Mũnjĩre mbũĩ ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? My learned friend. Oh, ĩtagwo fox. Nĩguo nderwo nĩ my sister haha wa boy. Tarore ina tota moto nini na Gĩthũngũ. Inaleta ithatũ tu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithia. Ndona mũtirĩ toro. Hey. Mbũĩ nĩ mnyama ũhana ngui. Na rĩngĩ hiũ na mũkoroko wayo no ta wa ngui. Ndiũĩ ũhoro wa nyamũ mũno. Na nĩngwendaga twĩcirie nĩkĩ gĩatũma na twĩikie ho tũtikerute hoĩ anabii maringithanio na mbũa cia gĩthaka. Nĩkĩ gĩatũma Ngai arakario nĩ ithuĩ. Ũndũ rĩrĩa ngũwĩciragia ũhoro wa kũringithanio na nyamũ cia gĩthaka,
ngeire no ndu wa kumenya nyamu cia githaka ni ire ngurani nene muno na mundu. Itikuranaga maundu, nowe mundu wa Ngai ni akuranaga maundu. No nyamu cia githaka ino mbwe ndihenanagia. Bwana asifiwe sana. No mundu wa Ngai ni ahenanagia. Mundu kwiririo mutharabaini na witiirwo thakame ni ahenanagia. No ici mbwe itihenanagia. Ndiĩ kana nĩ wanyita ũhoro ũcio. Mbwe itihenanagia. Tarekei ndĩmwĩre, kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai atũigue na Ngai atũthikĩrĩrie nĩ tũngĩaga maheni thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ na rũrĩmĩ-inĩ rwitũ. Tondũ nyamũ ici cia gĩthaka fox itihenanagia, no mũndũ nĩ ahenanagia. Mũnabii mũndũ wa Ngai akaringithanio na mbwe cia mũtitũ, tondũ mbwe cia mũtitũ itirahenania. Nyamũ cia gĩthaka itirahenania. Ngui ona ĩ ngoroku ndĩrahenania, no mũndũ nĩ arahenania. No ũhoro wa Ngai, akoiga Ngai anjĩrire, na tũrĩ ũrutani-inĩ, ndũgakorere harĩ ũhoro ũrĩ ũhĩngĩke. Tũrĩ ũrutani-inĩ na nĩ ũndũ tũthiĩte na mbere naguo. Bwana asifiwe sana. Uguo tũrĩ ũrutani-inĩ, andũ a Ngai marabatara kũigua na kũmenya nyamũ cia gĩthaka itihenanagia. No mũndũ nĩ ahenanagia. Mũndũ wa Ngai nĩ ahenanagia. Rekei twehere roho-inĩ wa maheni ũtungata-inĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ harĩ roho ngwendaga tũrore na njĩra cia mĩthemba yothe. Roho wa ũiru. Roho wa ũiru ũnabii-inĩ. Roho wa ndinoiga rũthũrũ rwĩ kando. Roho wa ũiru ũnabii-inĩ. Andũ aingĩ nĩ matongoretio nĩ roho wa ũiru kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Andũ aingĩ nĩ maiguanĩire ũiru kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Andũ aingĩ nĩ mathiĩrĩirwo maũndũ-inĩ nĩ tondũ wa kiugo ũiru. Rekei tũhoe Ngai atũhingũre maitho ma kĩmwĩrĩ na ma kĩroho, na tũtikore maitho ma kĩroho, na tũtikore maitho ma kĩmwĩrĩ. Ngai ndũkareke tũre maitho ma kĩmwĩrĩ, ona ma kĩroho ndũkareke tũre, Mwathani, twagũthaitha. Tondũ Saitani abangĩte gwĩka damage nditũ mũno na ĩhithĩte mũno. Ngai arokũrũĩrĩra, Ngai arondũĩrĩra, Ngai arohotanĩra na akũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũririkana.
Saitani na wiru muno na aria mararia uhoro wa mutharaba. Narenda atigirire ni ahukia kiria mwathani witu akwirire mutharabaini. Bwana asifiwe sana. Arenda atigirire ni onu hatoni muishina ni muno hani kiria Ngai witu amurite. Uhoro wa uiru. Nijue na wanaiguiriro uiru ni your brother kana your sister. Wanaiguiriro uiru ni aciari aku. Wanaiguiriro uiru ni arata aku. Na mundu wa kuiguirira uiru ndarigirwo atangikugera. Rekei tweherie roho wa uiru utungata-ini wa Ngai. Rekei tweherie uru wa uiru utungata-ini wa Ngai uria uri hoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha na Ngai witu ni ari hinya. Uyu niguo uratuma turingithanio na mbwe cia githaka. Ruthuru niruo ruratuma turingithanio na mbwe cia githaka. Rumena niruo ruratuma turingithanio na mbwe cia githaka. No ndenda kugweta hanini uhoro wa uiru. Tajira nucio wa kuiguirire uiru. Na ndukagwete ucio wa kuiguirire uiru ri. Tajiro nawe uria waiguirire uiru. Uiru ni ikinya rimwe riratuma turingithanio na mbwe cia githaka ona turi anabii a Ngai. Uiru. Bwana asifiwe sana. Na gwiciria ni turatorana hamwe andu a Ngai na muranyita wega. Ndikore ndume uiru wa kana gata mwaki. Ngai witoro tuiguirira tha muno. Na Ngai witu atuhotanire. Bwana asifiwe sana. Ikinya ria mbere ni uiru uratuma anabii maringithanio na nyamu cia githaka. Ndikane wandika hau na noti hau. Na wakorwo ni urajigua toiga amen ithatu. Bwana asifiwe sana. Maandiko matheru ma Ngai witu maroiga na riri ndumĩrĩri ya Jehova ikinginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, retha mohoro ma kũruithia anabii a Isiraeli. Retha mohoro ma kũruithia anabii a Isiraeli. Aria marathaga mohoro, wĩrĩ acio marathaga mohoro ma ngoro ciao o ene atĩrĩ, kaiguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, he, kaya anabii acio kĩĩgu marĩ na haroi, o acio marũmagĩrĩra maũndũ ma roho, ma roho mao ene, na matirĩ ũndũ ona ũrĩkũ maguũrĩirio. Andũ makahana marerathĩra o, mararatha nĩgetha marĩe na manyue, mararatha nĩgetha mehumbe,
mararatha nigetha matwarithie makari manene ati mutiambatite mugathinge mianya iria mitharuku ya ruthingo. Bwana asifiwe sana. Ndakwira roho wa uiru ni muratuma turingithanio na mbwe ya githaka. Ngai ni anjiguirire tha, Ngai gwirira anabii aku tha, Ngai gwirira andu aya tha. Tareke gwire undu ungi muhuthu muno, na ni undu hihi no wereweke kana wage kwereweka wega, kwaga guthikaniriria. Ndakuhe uhoro wa uiru riu ndi undu-ini ucio ungi wa kwaga guthikaniriria. Anabii ni mathikanagiriria, anabii ni tuthikanagiriria. Andu a Ngai ni mathikanagiriria. Kwaga guthikaniriria mundu na uria ungi ni gutumite andu maringithanio, andu a Ngai, anabii a Ngai maringithanio na nyamu cia githaka. Andika hau uguo. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu matari uhoro ucio wa guthikaniriria. Ugatuma uringithanio unabii wa Ngai uringithanio na fox kana na mbwe. Kwaga guthikaniriria. Mwathani Ngai witu arogocwo. Twathenga uiru twaingira uhoro wa kwaga guthikaniriria. Ndikwaria uhoro wa maundu manyihiire mana. Bwana asifiwe sana. Undu uria ungi ni uhoro wigie macindano. Macindano no arathite uhoro muna, no rarathite na no tararathite. Macindano, competition. Macindano ni juu metagwo na githungu competition hau ndi mbere. Bwana asifiwe sana. Ndirakuhe miti mihuthu muno, imwe yeri itumite tukorwo tukiringithanio na mbwe cia githaka. Ndakwira uhoro wa uiru, ndakwira uhoro wa kwaga guthikaniriria, na uhoro wa macindano wira-ini wa Ngai. Twaringithanio na mbwe cia githaka niki? Spirit of pride. Roho wa pride ni ratuma tuikio githaka. Ketwambe tukue miti iyo wena na unyandikire haha uguo nusi miti iyo wena ndari horo wayo na inyu munyandikire haha inyu murathikiriria. Ngai uria twaragia uhoro wake ni athuire mwitio. Ngai ndendete mwitio. Maandiko moigaga atiriri, moragia atiriri, Jehova no ũngĩgĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku, no ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku, nĩ mũndũ ũrĩkũ
nĩ mũndũ wĩna mĩthiĩre ĩhana atĩa, nĩ mũndũ wĩna mĩtugo ĩhana atĩa. No ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku, Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya mana twagweta rĩ, no ũtuĩke mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ ya Jehova. Maandĩko magatarĩria makoiga nĩ mũndũ rĩrĩ wĩna mĩthiĩre mĩega na mĩkinyanĩru, mũndũ ũtaragia maũndũ morongo, mũndũ ũtarĩ ũhoro wa gũcambania rũrĩmĩ-inĩ rwake. Bwana asifiwe sana. No ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikara wabici-inĩ yaku ya ũnabii, nĩ maũndũ marĩkũ marabatarania wabici-inĩ ĩno nĩgetha tũtige kũringithanio na mbwe cia gĩthaka? Bwana asifiwe sana. No ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku, githĩ ti maandĩko tũgĩthomete maita maingĩ ta ndirikania harĩa marĩ? Na coke ũnjĩrĩre marĩa mangĩ moigaga atĩrĩrĩ, ndigũkwĩra ndikũgweta ibuku. Nĩ maũndũ matandatũ mathũirwo nĩ Jehova. Ona nĩ mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyenda rĩmwe kũmwe kĩgeranio kĩritaritũ nĩgetha mũgokĩra. Ũiru, kwaga gũthikanĩrĩria, na competition na pride. Rĩu ndĩrenda maandĩko maita merĩ. Jehova, no ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku, nĩ maita merĩ. Amba ũhe rĩu rĩmwe basi. Jealousy, competition, pride, lack of listening to each other. Bwana asifiwe sana. Ũiru, kwaga gũthikanĩrĩria, competition, pride. Ndikĩo tũrarutwo wabici-inĩ ĩno tũkaringithania na nyamũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ maũndũ mahũthũ mũno, no nĩ maũndũ maritũ. Hĩndĩ ĩmwe ndakorirwo ngĩbatara kĩndũ mweri ũmwe mũthiru. Ngĩkorwo nĩ ndĩrabatara ũndũ. Ngĩrora mbere, ngĩrora thutha, ngĩrora mwena na mwena, ngĩona gũtitariĩ na gũtihana. Ngĩũria Ngai, wĩra ũyũ nĩ waũ? Wĩra ũyũ nĩ waũ? Nĩ tũgũthoma ũhoro wa thimũ. Mũgambo ũkĩnjĩra wĩra ũyũ wĩna mwene. Bwana asifiwe sana. Kiuga ndikũnoga. Ngĩra Ngai, tondũ wĩra nĩ waku, ruta wĩra waku, na niĩ ndute wĩra ũrĩa wĩ wakwa. Niĩ ndigũstrain gũtinda ngĩkiuga ũũ no.
na wĩtĩkio wacigo ũhũthũ Ngai nĩ agũthikagĩrĩria mũno ariũ na ithe witũ na Ngai nĩ atũiguaga. Tekĩtana kinya hau hanini nyambe thome kiugo kĩu twekĩrĩrwo Proverbs 16 nĩ twekĩrĩrwo nĩ Njeri Sanim. Thimo 6:16. Maũndũ maya mothe rĩ nĩmo marĩ ũnabii-inĩ wa andũ a Ngai. Kũrĩ maũndũ matandatũ mathuirwo nĩ Jehova, ĩni ona nĩ mũgwanja ngoro yake yonaga me magigi, namo nĩ maitho ma ngũrũ na rũrĩmĩ rwa ũrongo na moko marĩa maitaga thakame iria etehĩtie. Ningĩ ngoro ĩrĩa ĩthugundaga maũndũ ma waganu na magũrũ marĩa mateng'eraga na ihenya makinye ũũru-inĩ. Haha ĩno raini ya 19 andũ aitũ nĩ mũgũthikĩrĩria kũringana na ũũgĩ ũrĩa Ngai ahete na ũmenyo, atĩ na mũira wa maheni ũtumũraga na mathaara. Ũyũ nĩ ũcoketie andũ gĩthaka. Niĩ Ngai nĩ aranjarĩirie, niĩ ndĩ mũira Ngai wakwa nĩ aragia. Tekwĩrĩ twahenetio na tũkerwo Ngai nĩ oiga. Mũthamaki wa bũrũri mũna nĩ mũna, maũndũ macio nĩ maragia nĩ aira maheni. Haha tathikĩrĩrie mũno thĩinĩ wa raini ya 19 atĩ na mũira wa maheni ũtumũraga na mathaara na mũndũ wa kũhura thogothogo gatagatĩ-inĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe. Ĩta njĩra mũnabii ũtaragĩria your brother, your sister in law, nĩ mũndũ wa kũhura thogothogo gatagatĩ-inĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe. Haha hena ũhoro, haha hena gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana kwao maciaranĩirwo na hunjia no matingĩrĩanĩra na matingĩnyuanĩra? Nĩ andũ aigana aitĩrĩrie maguta no nĩo mahuraga thogothogo kwao? Nĩwe ahuraga thogothogo gatagatĩ-inĩ ka andũ me nyũmba ĩmwe. Nĩkĩo tũracokio gĩthaka. Tondũ na wendo wa kĩbamĩrĩ gũtirĩ, ona wendo wa mũikarĩre na mũtũrĩre gũtirĩ. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩritũ na kĩndũ kĩũru ta mũndũ wa kũhura thogothogo. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndathire ordination ya mũtungatĩri ũmwe ngĩigua ta ingĩrĩra maithori. Nĩtũgũthoma ĩyo Thaburi 15, tamba cokie thimũ ĩyo 6:19. Ngĩũria atĩrĩrĩ, brother yaku na nĩ mũtungatĩri wa kanitha mũna-rĩ, arĩgire gũka kĩamũro gĩaku nĩkĩ? Tondũ niĩ ndikuona ũrĩa angĩaga gũka kĩamũro kĩa brother yake. Tondũ nĩ andũ a kũhura thogothogo. Oragia aramũrwo ndũĩ, rĩu nĩ akinyĩte mĩaka ya kwamũrwo. Nĩkĩ kĩramũrwo rĩu hau? Githĩ ndĩramũrirwo tũcindane tondũ nĩ brother yake arĩa ngũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ a kũhura thogothogo, nĩkĩo tũracokio gĩthaka, tũkaringithanio na roho wa nyamũ cia gĩthaka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa mũira wa maheni ũtumũraga kanua gake na mathaara. Ũyũ nĩ mũndũ wa kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo.
Bwana asifiwe sana. No getha guthukirie haria mbere uria hahana. Ari na reithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũira wa maheni utumuraga na mathara na ũndũ wa kũhura. Haha nĩho kĩrĩ thogothogo gatagati-inĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe. Tarĩu we mwahũrithanirio na andũ anyu nũ? Wahũrithanirio na mũthuri waku nũ? Nĩ mũndũ wa kũhura thogothogo. Kaingĩ mũciaranĩirwo einirwo nĩ mũndũ wa kũhura thogothogo. Nĩ kũrĩ andũ a kũhura thogothogo, nĩ kũrĩ ahunjia kũhura thogothogo, na nĩkĩo maroho mao mararingithanio na maroho ma mbwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ũhoro wa kũhura thogothogo, ona ũhoro wa kũhura thogothogo ũrĩa makanitha-inĩ, gũkahurwo thogothogo kũrare gwĩkwo ũhiki ũgatĩra. He hĩndĩ ĩmwe kwahurirwo thogothogo, thurĩtwo nĩ gũtwarwo kũndũ gwetagwo Moffat harĩa Kĩnjabi. Ũkĩhurwo thogothogo no mũndũ ũmwe tu kanitha-inĩ wa Ngosi, to nĩkuo ndagĩtungataga. Ũkĩhurwo thogothogo ndiatwarirwo. Bwana asifiwe sana. Andũ a kũhura thogothogo mahuraga thogothogo magũthũkĩrie mũtũrĩre waku. Nĩ kũrĩ andũ mũciaranĩirwo na wa kũhura thogothogo, na nĩ anabii na nĩ mathiomaga. Nĩ kũrĩ andũ mwĩtanĩtio na wa kũhura thogothogo, na nĩ maakibishopu na mabishop, na nĩ mathiomaga na makarĩra na makathimũra. Bwana asifiwe sana. No nĩ andũ a kũhura thogothogo gatagati-inĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe. Ũcio nĩ roho ũmwe wa marĩa ũratũma tũringithanio na roho wa nyamũ, tondũ ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Ngai nĩ akũhe ũhoti wa kũmenya na kũerewa. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Bwana asifiwe sana. Jehova no ũngĩtuĩka mũgeni nĩ ũrabatara Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thaburi 15 kwambĩrĩria 1. Thaburi 15 kwambĩrĩria 1. Jehova no ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema yaku, atũgĩragĩre ũhoro ngoro-inĩ yaku, atũgucagĩrie ũnabii ngoro-inĩ yaku. No ũngĩgĩtũra kĩrĩma gĩaku kĩamũre. Haya, nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa wĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru, ũrĩa wĩkaga o maũndũ ma ũthingu, na kwaria aragia ũhoro wa ma, o ũrĩa wa ngoro yake. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 3 na ya 4 tũkinyie hau.
mundu utari na njambanio rurimi-ini rwake na ndekaga muthiritwe uru kana koya kiugo gya kumenereria mundu ungi wa itura. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩtũroneka njambanio na tũrĩahunjia, nĩtũreka athiriti aitũ wega kana tũrameka maũndũ moru, kana koya kiugo gĩa kũmeneria mũndũ ũrĩa ũngĩ wa itũra. Nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩu woya wĩ mũnabii wa Ngai gĩa kũmenereria wĩra wa Mwathani? Tũraikio gĩthaka. Jehova, no ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema yaku, aheagĩrwo ũhoro. No ũngĩgĩtũũra kĩrĩma gĩaku kĩamũre Jehova, nĩtũkinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo twĩ kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩamũre Mwathani. Na to tũretua tũrĩa kĩrĩma gĩaku kĩamũre rĩ, githĩ tikĩo tũracokio gĩthaka tũkaringithania na nyamũ ndĩani? Nĩ rĩrĩ, ugai ameni. Nĩ ũrĩa wĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru, ũrĩa wĩkaga o maũndũ ma ũthingu na kwaria aragia ũhoro wa ma ũrĩa wa ngoro yake. Andũ aitũ nĩ tũrĩ na mĩthiĩre mĩkinyanĩru wĩra-inĩ ũyũ. Kaĩ tũkuo twitũ tũrĩa twĩ magigi tũracukĩrwo nĩ tũingĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere. Maandĩko ma Ngai makoiga maitho-inĩ make mũrahuhu nĩ gĩthemba kĩruruke, nao arĩa etigĩri Jehova nĩo ekĩrĩire. Jehova ekĩrĩire andũ arĩa mamwĩtigĩrĩte. Ona akorwo ehĩtĩte mwĩhĩtwa, ũngĩmũnũha ndangĩgarũrĩra. Hero gũtũinaga atĩrĩrĩ: mũndũ mwaganu na mũrahuhu, kũra oraga igua mũhuhu, ona gũtarĩ mũndũ ũramũigata. Hau noho ndĩraririkana. Mũndũ mwaganu na mũrahuhu, kũra oraga igua mũhuhu. Mũndũ mwaganu na gatarĩ mũteng'eri, ona gũtarĩ mũndũ ũramũingata. Hallelujah. Nĩ rũrutwo nĩ arĩa marutaga nyĩmbo, na rĩu mũndũ mwanjĩrire nĩ atungaga nyĩmbo na kĩhunjio gĩkĩ na ngĩkena mũno. Ndahithire mũinyo ũmwe ũĩkaine akĩnjĩra, hei hunjio hunjagia ngatunga rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Anjĩre ndona njũke ngũire, hei hunjio hunjĩtie ngaruta nyĩmbo, na ngĩra Ngai nĩ thengio. Nake atungate mwana ũcio, ngĩmwĩra ũndũ ũcio Ngai angĩkwĩhokera rĩ, niĩ ndikĩrĩ taũ, na nĩ inaga wega. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mwaganu na mũrahuhu. Hallelujah. Kai ndikĩo tũraingatwo hema-inĩ ya Jehova, tũkaringithanio na mbwe cia gĩthaka. Ũnabii-inĩ wa Ngai, mũndũ akĩrwo, na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ratha mohoro ma kũrũithia anabii a Isiraeli arĩa marathaga mohoro. Wĩre acio marathaga mohoro ma ngoro ciao ene atĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova oigĩte ũũ: he, kaĩ anabii acio akĩĩgu marĩ na haro-ĩ, o acio marũmagĩrĩra maũndũ ma maroho mao o ene, na matirĩ ũndũ ona ũrĩkũ maguũrĩirio. Atĩrĩrĩ we Isiraeli, anabii aku maratariĩ o ta mbwe cia werũ-inĩ. Atĩrĩrĩ we Isiraeli,
anabii aku maratarie o ta mbwe cia werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩanya ĩrĩkũ ĩno tũrerwo twambe tũthinge? Nĩ thingo irĩkũ ici tũrerwo twambe tũthinge? Tũrerwo twambe tũthinge mĩanya ya nĩmĩ citũ, tondũ nĩmĩ citũ itihana ta cia nabii. Tũrerwo tũthinge mĩanya ya maitho maitũ, tondũ maitho maitũ matihana ma nabii, marona maũndũ marĩa ma thĩ. Tũrerwo tũthinge thingo ici itherũku, tondũ ngoro citũ nĩ ititikanĩtie maũndũ ma njuko na rũthũro na rũmena. Twambe tũthondeke kũrĩa gũtherũku. Hallelujah. Twambe tũthinge kũrĩa tũthingũrĩte waganu ũkaingĩra thĩinĩ witũ. Waganu wa mĩthemba yothe ũkaingĩra, nĩgetha tũtuĩke akinyanĩru kũna hema-inĩ ya Jehova, tũtige kũringithanio na mbwe cia gĩthaka. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũreno mũtiambatĩte mũthiĩ mũgathinge. Mũtiambatĩte mũgathinge mĩanya ĩrĩa mĩtherũku ya rũthingo, ona kana mũthondekere andũ a nyũmba ya Isiraeli rũirigo, nĩguo makarũgama ita-inĩ rĩrĩa mũthenya wa Jehova, nĩguo makarũgama ita-inĩ rĩrĩa mũthenya wa Jehova ũgakinya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndaria ũhoro wa mbwe cia werũ. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Ngai tũteithie kũmenya. Tandorera irũmbo rĩrĩ na bacigana cia kĩroho. Tũrore kana nĩ tũkũrũina. Ĩrũmbagĩrĩria atĩa? Saitani arahũra rũhĩ, ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Reke tũkũrane maũndũ marĩa tũbataire, nĩgetha Ngai witũ atũririkane na atwĩke wega. Nĩnĩtwo nĩ the late Ismaili Ng'ang'a, nĩ rũkũhũrwo TV-inĩ na YouTube nĩ tũtigĩkĩra nyĩmbo ciene. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũgwĩkĩrwo nĩ ngũrũthikĩrĩria haha wega, nĩ nyĩmbo cia tene. Ngai witũ aromũrathima inyuĩ atirĩrĩri bũrũri aya, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Ngai witũ amwĩke wega, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo Ngai atũhete kanya gaka tũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, tũkorwo tũkĩigua mũgambo wa Ngai, tũkorwo tũgĩthoma kiugo hamwe twĩ ngwatanĩro. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kwambararia Ngai mũno. Nĩ tũmenya maũndũ manyinyi mamwe ma marĩa mangĩtũma tũringithanio na nyamũ cia gĩthaka na tũrĩ anabii, na nĩkĩo Mũrũ wa Mũndũ arerwo arathĩre anabii acio a Isiraeli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. He kiugo ngũkwĩtĩte haha gĩ thĩinĩ wa Ezekiel 16:44. Tũroiga atĩrĩrĩ,
mundu o wothe uria uhuthiire kwaria na thimo ri niagakuna thimo ino. Oige atiri, o ta uria nyina wa mwana atarie, uguo noguo mwari nake atarie. Ciarario na thimo ri kimenyia menye, na kwaria na thimo ti uru. Nitwanyitanira andu a Mwathani. Ngai amurathime. Nigukwetete kiugo kina ngoiga nigukihutia ngirikiriria meciria-ini makwa. 1644, Ezekiel 16:44. Na ndimwire Ngai ni amwendete, na reke tuikare uuge-ini wa Ngai, na tuikare kiugo-ini kia Ngai. Reke tunyitirire wira uyu, na ndukae kunoga ni kuunyitirira, to ni muritu, no mwene guo ni auguthagia. Ndamwa ndarikia na ibuku riria Ezekiel 16:44. Atiriri, mundu o wothe uria uhuthiire kwaria na thimo ri niagakuna thimo ino. Oige atiri, o ta uria nyina wa mwana atarie, uguo noguo mwari nake atarie. Ngai arotuiguirira tha, na Ngai arotutoraniria. Nyitirirai wira uyu na njira cia mithemba yothe, na mahoya na indo cianyu, nigetha ndumiriri ino ikinyire andu aingi. Uguo niguo mbango wakwa utariĩ. Mutikae kunoga na gwika wega. Kei tuhoe. Ngai ni ndagutia, ndiwe wahuthika. Roho waku mutheru ni aturuta. Ndithengio Ngai, ndeiga moko-ini maku, ngiguthaitha witikire kuhuthiria wira uyu, na witikire kuruta wira uyu hamwe nani. Itikira gutwarana nani Ngai, hote gutongoria thuria na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndaregana na roho wa utumumu, ndaregana na uhoro wa physical blindness, spiritual blindness, tondu waritie uhoro wacio. Na tondu witagwo Ngai, wigocithie. He andu aya ihinda Mwathani mugutungate tu, na mari uhoro wa ngoga yaku. Roho wa wonje thiini witu ni twauraga, roho wa mirimu ya mithemba yothe thiini witu ni twamirega. Ngai tugitire no tumenyerere. Ndarie kirathimo iguru ria andu aria marutaga indo ciao, o njira yothe mundu anyitagirira wira uyu naguo, tondu ni wira muritu. Jehova Ngai, rũa mbara ciao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩ ngatho nĩ tondũ rũciũ twĩna Jambo Radio, na nĩ wega nĩ tondũ gwĩka muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.
Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.